Finally. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ ene nyũmba ici 18 iria irakirwo nĩ gĩkundi kĩa Rotary kĩa Naikuru ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Scan Group cia bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ na kũringana na Job Okello kuma gĩkundi kĩa Rotary na mũrunawe Shamshad Gilani nĩ thabarĩ ĩkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ ya gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩrĩa yerĩire arĩa mahutirio itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kamũcira. It hasn't been easy. It's been a journey that has had a lot of obstacles. We expected that when we are doing all this good, that our government would be able to support us and actually push us forward and actually make it easy for us to support these families. But on the other hand, it was quite unfortunate that it was made quite difficult for us to do this, and with a lot of requirements. We had to get approvals from Nairobi, we had to get approvals from an area chief, so it was going all up the ladder. At the end of the day, SCAN financed the building of 11 homes over here, and Rotary Club has financed 7 homes over here. Total cost of this entire project, that's inclusive of what Rotary is financing, the total cost of this entire project has ended up at 7.9 million shillings. Arĩa magunĩkĩte na nyũmba ici makiuga nĩ makenete nĩ kũhũmũrwo thogora wa gũkombora nyũmba taũni-inĩ ya Maĩ Mahiũ kũrĩa marakoretwo magĩikara. Ũmũthĩ nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩkenete mũno na ngaigua gĩkeno kĩnene kuona atĩ Rotary arĩa matararĩ na gwa gũikara nĩ tũkuona gwa gũikara na nĩ matwĩkĩte wega nĩ tondũ maratwakĩire nyũmba na rĩu macoka matũrũmĩrĩria indo cia nyũmba ũguo nĩ tũkũigua mĩtũrĩre itũ ta ĩrathiĩ ĩcokacokete. Ũteithio ũyũ nĩ ũgũtũteithia mũno tondũ tũtigũcoka gũkombora nyũmba na indo iria nyingĩ ciothe tũhetwo, at least twĩna handũ rĩu tũngĩambĩrĩria, koguo nĩ gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara ũndũ ũmwe na MCA wa Maĩ Mahiũ Eliud Kamau no maririkanĩtie thirikari gũtigĩrĩra kĩĩranĩro gĩa kũgũrĩra arĩa mahutirio mũgũnda nĩ gĩakinyanĩra. Bamĩrĩ makĩria ma 100 arĩ cio ciahutirio nĩ mũiyũro ũyũ ũrĩa watigire andũ makĩria ma 30 makuĩte na indo gũthũkanga. Ihoya rĩakwa inene nĩ atĩ thirikari nĩ yokire na ĩkĩrĩra andũ aya aitũ irĩkanĩro nyingĩ. Irĩkanĩro icio nĩ cianina mwaka na kĩrĩko gĩaikara mũno gĩtaga kũhingio gĩtuĩkaga tarĩ maheni. Nĩ ingĩenda kwarĩria atongoria na njarie thirikari hamwe atĩ let us walk our talk. Twerera andũ nĩ tũgwĩka ũũ, reke tũkawĩka. Rĩu andũ aitũ nginya ũmũthĩ ũyũ matũraga mũrango-inĩ wakwa, even some of them makuaga MCA tarĩ wa promise, of which rĩu nĩ ruo rũnene mũndũ ahĩtũkagĩra. Gũcokia ngatho mũno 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 mũno, nĩ meranĩire o hĩndĩ ĩyo kĩcanga kĩu kĩarĩ kuo na nĩ wega kuona nĩ marĩkĩtie kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa merĩire atũri a gũkũ. Rĩu tũgweterera thirikari ĩkĩgũre mũgũnda na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũthiangĩte wĩ mbere mũno tondũ nĩ ndĩramenyire nĩ makũgũrĩrwo mbere ya mwaka wa thirikari gũthira. Kiumia gĩthiru Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩanĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kuona mũgũnda ũrĩa ĩkũgũrĩra arĩa mahutirio na marĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa gũthogorana nĩguo magũrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.